Uria wari mutumia wa president wa mbere Jomo Kenyatta ni ongongereirwo mbeca ciake cia marĩhi ma ũkũrũ-inĩ iria rĩkoragwo akĩheo o mweri nginya ciringi 679,800 o mweri. Ona thengia gũkorwo kũrerĩkana famĩlĩ yake ĩrĩ na ũtonga mũnene, na to ũguo tu nĩ kũronanio ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũtonga ũcio. Mangĩna mbeca ciake ciongereirwo kuma ciringi 568,218 iria heagwo mwaka-inĩ wa 2018 nginya rĩu ciringi 679,800. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa famĩlĩ ĩno, no ũma nĩ atĩ mbeca ciao nĩ cigũkorwo ikĩongongerereka. Kũrerĩkana atĩ aramũkĩra nuthu ya mbeca iria mũriũ amũkagĩra o mweri. Ikaigua munyaka family mami witũ nĩ arĩhwo tondũ arĩ first lady, nĩ ona niĩ ndarĩ president ndarĩhwo marupurupu, nĩ aragũthwo 1.2, koguo na mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa nĩ ararĩhwo magi no nginya agĩkorwo nĩ araikio kĩndũ. Tũgĩthondeka nginya first office of the first daughter and son of the former president.